Sana mwenda zake Joseph Kamaro. Aya Nairobi tigishuho okay. Aya berera cia wendo ko nyingire andu moka gukwira guku gwitha wote andu mawendo mao yani ukaima kwanyu eni Nyeri ukaima kwanyu muhotetu ukaima kuria twitaga Naivasha yes ukarandi guku wendo uri urari naguo gathiku yes kaendo rari na kwa rara ngataga kahumbero hau tondu mbere cia rungwe koire hindi ajira mundu oko wira kuu witagwo atia akuu akuu kwanyu na kuu mihute iyo coka gwe kairitu gaku ni karandi guku arike na story icio ti utinda ati girlfriend yangu anakuanga alienda Nairobi anafanya kazi Nairobi. Kwaje muthenya ucio kwira atiriri agura ni aroka Nairobi ndio aunti yangu alipata job kana my brother na to Nairobi waigwe ni magicagire ni athie tauni-ini kana coka gwe ni matauni no ni athie tauni ingiri wendo thiku ici ni hakuhe na ona hakuhe uri ona challenge no uragayanio ona uri hakuhe uri ona challenge riu ni ugithiete na kuu riu ati mundu ogurega ati ndi mwangwa na kanga Mombasa ni ahuriro transfer kana onire wira Mombasa ndogwete nginya gacathi akainaga rwimbo inaga aigaga Anastasia amwiraga ati akamwiraga oikurukiria anga Mombasa akahurirwa kathimu ngicoka ngigua mwena mwaria githungu na wathiete guthoma yes athire guthomera udagitari niguo guthia ona guku mokaga guthoma ndimo yangu alitoka udeisha mara ade hau ugo horerete kaire tu gakwa hau kanjire ati goka town kareteirwo wira town kana karoneirwo college kana ni karoneirwo wira wa kiria witagwo waki uyu wa bazaar yes ni karoneirwo wira ucio na wica mara yes aiwe garure mwana ucio ngihura kwa nyina wa Njoki uronekana Njoki ari oku kana muorano kana ici gitigana cio out of sight out of mind diga ndwigwite nginya Jose Gatutura ngeina ainite karwimbo muhiko cia mwirage ati ndoka guku Nairobi ndonire anake mena ithuri ngirigwo gicagire nikindireka tatigucokera andu waikara kugicanio ikania gicagi we tondu wa gicagi we tafuta bibi huko yes lakini ukisikia ati kairitu kau urendete kau karatuma gothie kanitha nigetha muonane waigua ni gakura uguo tigana na kanitha yes oguo tarathiaga ikaro uguo tondu you be disappointed yes utuika disappointed uru muno no ugicoka mone uria maundu maria mareka guku ma weekend Nairobi ri na you would understand na kura gicagi hiyo ngerirwo uguo tene ni ungiarigirwo ni kina mundu ni jeni anyendete nie no ri maundu maria waumira na guku na weekend maundu maria mareka ri muthuri tutire na the haha you don't have a country here tila forori ni ciathirire cia gwe atia let me tell you uiguia ati mundu ati tariu ati ona to acio turaiga matahikite ona mutumia waku atuike ati ni ahoro transfer ati aka ni athie ku athie wera ni aruto Nairobi etwarwo Naikuru ona wa ngirodi urithiaga weekend we Naikuru kana gokaga thaa ici thi ni rathiuruka na ihenya muno na ndakwirire kiria kirateithia mundu ni akona andu akinyitirira muthiurukire rathiuruka akorirwo ni mundu no ateithirio ni Ngai muno ati nginya mutumia ateithio ni Ngai muno aya mena miaka 30 gucoka nathi uigwe kana 40 gucoka nathi no ateithirio ni Ngai muno thauti iria iraria guku iguru ni nyingi muno no ateithirio ni mwene nyaga na kenyitie kuria gwitagwo gwika atia kwenyitia no akorwo ati no mundu agucomoka na guku gwa gathekia andu aria kana andu akake ikahihi mwarikanira riu tondu akiri Naikuru kana ni atwaro Eldoret ariukaga once per month kana we ni wori ariukaga mweri unayo gathio uyu ungi anyitagio moko mwe aya na mwako mone munene ugiheo teno yokari akoma githuri-ini kia mundu na kuhurira video ona gathuri gaku akorwo turi o kuu na ni kainukaga gokaga gakiinukaga na no urona hindi imwe by the way ni kegurukia ri riu iguage ati gathuri gaku ati kakahuru transfer gagakoragwo ku ati ebu hau ni ndihithaga tuthuri tuthiaga kuhikania
akaja mundu wa convenience Tonya. we mutumia wake wakombolera twana no kwa leo kwa mundu wa convenience Edi. tondu mwina agreement ate ariukaga after every 2 weeks Na thuria tugitwikaga uguo yes ena nyumba yake kuu riu Embu yani ena nyumba yake iria komborete iria watu aguthii gucera mukoraga ukumukora kuu agacoka riu agakombora ĩngĩ stiru yes no anyita no yake no riu maikaraga na mundu wake kuri kwa twarite mutumia ucio exactly nigetha ũngĩciria ũmumĩrĩre rĩ gutiri ndũngĩmũnyita ona ũmũhũragĩra ũkamũria kaĩ kuna nĩ thaa 8 cia ũtukũ ngwĩra reke njũke akaharũkia mũbuto agoka tũkĩrore na kũi mũthuri nĩ mũndũ ende Kristo ndutiare na horo andu athi na Kristo mũthuri no tene ndona na ndakwĩrire Kristo mũndũ arethwo nĩwe kivyake yes ti atĩ ũnjĩre atĩ mũnyitanĩte hau na nyina Ngai atĩ gwetha Kristo nĩ tũramatha Ngai ũgũkorwo na nĩwe ũmũhithĩte na ũngĩkĩmĩatha na mũndũ mĩrĩte rĩ ũga no ũhithĩte Kristo ũkĩmuona nĩ ũmwethe kivyako yes ũmũmathe wĩ wika ũtekwenda gũtinda ũgĩturanĩra maũndũ maya mangĩ nĩ maranogia andũ rĩu ũgũkĩrwo atĩ Nairobi ĩno atĩ gũkũ nĩ kuo mbĩrĩra nyingĩ cia wendo irĩ Kamaro aigaga ũguo hĩndĩ ĩyo no rĩu mbĩrĩra cia everywhere yes they are everywhere nginya icagi-inĩ kwanja kũngĩkua rĩu nginya Sharu Grave ciĩ kũu Sharu wendo ũthikĩtwo kũu ĩndi ũkamba ũgathiĩ kuo in the meantime ndũĩ gũkĩna kawendo ũrĩcoka ndũkĩgathika deep nĩ Sharu yes kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio no things are getting tough especially gwa nginya nĩ area icio tondu andu ni matuikite watu wa uongo na magacoka magateithio muno ni gadget ici tukoragwo nacio na riu na maundu makihutha ta riu ndirabatara namba ya kairitu gaka yes ndikiru giki ndirabatara asa o namba tu ana ari ukagogacia tutioaine ende o turahura kona haria kete gwatha kanyamu karia karamomorirwo haria Murang'a karaundabout karia ka Murang'a kau niho turahurira riu roundabout no ndiwaga kwethia mundu ucio ona matiaragia no wewe kone kota gwetua mutiaine biũ yes that's exactly what is happening nginya na gũkũ mawabici-inĩ anawetua matiũaine matiũaine no marandĩkani na message gũkũ ũguo marĩ o gũkũ mũndũ thutha wa kompiuta eroreire kompiuta reciria nĩ wĩra araruta na hĩndĩ ĩyo nĩ mapenzi thimũ yake ĩ hau no arandĩka I love you agĩtaipaga maũndũ make akĩonaga na ũrĩa arera I love you nake kompiuta-inĩ yake harĩa nake akamũcokeria I love you too no nĩ mũtumia wene no mũthuri wene akĩrĩguo wathũkire rĩu ndĩmweterere Kristo ndukegie na maundu maingi akipendwa ni sawa akipendeka ni sawa tondu riu ũgwĩka atĩa what do you do nothing what do you do na andu nĩguo magĩrire mena yothe tiũguo makoragwo tene matiakoragwo matiakoragwo mũthuri ũrabatara Kristo makĩria ogo hĩndĩ ũrabatara Kristo nĩ rĩu akũiganĩra ngoro-inĩ na aingĩre ngoro-inĩ yaku amĩrĩithagie akũrĩithia arĩwe na akũhumbĩre na thakame yake tondũ I'm telling you mundu akugeithagia ona akũgeithia na tukundi uguo ukaigua gakundi kau aka nĩ korora na mũtinyithanĩte nahi gakundi kau aka nĩ korora no ende eke atĩa akũgeithia na guoko ũrenda akũhagi kuma hau nĩ namba kuma hau nĩ I love you emoji emoji na hĩndĩ ĩyo nĩwona harĩa kĩrĩa harĩa Nyeri ũgĩthiĩ na Kamako hetagwo atĩa harĩa hakoragwo harĩa thirikari hau ũguo Kamako ũgĩthiĩ na Kamako Nyeri waima Nyeri taũni waima harĩa hetagwo kĩrĩa White Rhino wambatĩte rĩu emoji ingiuga nĩ gũthira mũkoragwo area ĩyo mũgetha handũ mũngĩkerũra atĩ akamumanga road trip mũingĩre hau central hotora mũria mendagia atĩa nyũmba na inyuĩ mũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũhiku na mũhikania waganu ũrĩa wĩ Kenya ona Ngai ngwĩciria nĩ ũramũmakia
na reke kwire ti ati na nundu munene mwathie gwika kuu aca atire aca no ria mungekeire Nairobi ndoke document na ndagika 15 mugo o mundu egwake ndoke document wow no mwijiri muge ngari yanyu akiri tiathiri undu wira kuria ri ati ungikirwo rekondi-ri utiri kana iguru ria mbere rugame ati kone kwamba kume mugambo ora iguru utiri no ndagika 15 mungiuthirire guku a minute of silence na mundu akorwo egwake riu mwijiri ndo mathe Kristo ndetekira ye nakwirire ndie riu nyenda kuikarira hau Jesu ndona ta kurathukanga muria ao kwenda atia agakwira iguru niwireirwo moyo wa tene na tene tondu ukehorerera tondu wambia gwiciria maundu mangĩ-rĩ nĩguo kũhĩngĩcana thibindi ĩrĩa thĩ ĩno ĩrathiĩ nayo is very fast. Yes. Very fast. Tari mũratigana na nyina ngari mũgatigana 2 weeks igĩũka. Yes. Ũkona andĩkĩte hau I'm ready to date. Na nĩ ũkarigwo atĩrĩ kayahona na ihenya atĩa. Ciũmbia igĩrĩ. Yes. Ciũmbia igĩrĩ. Thutha wa gũikarania yake mĩaka 6. Eni. Yes. Na hĩndĩ ĩyo no hakĩrĩ arĩa magĩikagia mĩguĩ. Yakuria wa thogori. Yes. Tio gũkora harĩa arakomborire. Na tondu ndurake mundu mutikĩaragia-rĩ makĩmwĩraga na ndakũra gathuri kau ti kega gatikoeka mũndũ kega rĩu tũtingĩtinderie tũgĩkwĩra mũndũ tondũ twakwĩra nĩ ũgũthiĩ kũmwĩra no nĩtwamenyaga mũtingĩthiĩ mũno maramwĩkire mistari arĩa gwaku menake hau kagwĩre makĩmũkombithagia mbia cia gũthiĩ kwambĩrĩria ku start afresh ona ngwĩra let me tell you ona ũngĩkaigua gwaku kwĩna kĩũndũ rĩu atĩ kwĩna msuka here and there na wambia atĩ gwĩciria hihi no anga kwĩna rĩu external forces iratonya gwaku ndũgatinde ũgĩcietha kũraya arata-inĩ aku ambĩrĩria na manzaimu ambia na manzaimu ũkĩte ũguo hawa gatoto andũ arĩa mũrirĩtaga nao day to day ũkiuga rĩkanie na cuka-rĩ gathuke mũndũ ũkorwo wĩna hanja ũkamenya thĩna wakwa umĩte kũ. Asafi basi anakoragwa cheza sita gulirikanio